Gĩtigĩtie mũthenya ũmwe tũthi thĩinĩ wa gĩthurano kinene Kameme TV muthigi wa rũrĩrĩ nĩ ndereti ya cararũkũ kũrĩa tũgũkorwo tũkĩingĩrĩra maũndũ maingĩ megiĩ ũteti na maũndũ marĩa megũkorwo magĩkũnjũka thikũ ĩmwe thutha mbere ya gĩthurano na maũndũ marĩa megũkorwo makĩhanĩka thutha wa mĩkana ya ngwatanĩro ya NASA atĩ kwaya gũkorwo gũtigakorwo na gĩthurano na makauga kuma mũthenya wa ũmũthĩ nĩ megũkorwo makĩrũrũngana nginyagia mũthenya ũcio wa gĩthurano kinene o gũkũ nao mabarũthi ma mabũrũri 20 makiugĩte atĩ no nginya gũkorwo na gĩthurano. Tũkwambĩrĩria na thirikari nĩ ugĩte nĩ gacĩrithĩtie thayũ guothe bũrũri-inĩ nĩguo gũtigĩrĩra atĩ gĩthurano gĩa gũcokerwo kĩa president gĩatabanio ũrĩa kĩagĩrĩire tarĩki 26 aramithi ya kiumia gĩkĩ. Akĩaria mũcemanio-inĩ na arũgamĩrĩri a honge mwanya mwanya cia ũgitĩri, minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Dr. Alfred Matiang'i nĩ augĩte gũtirĩ mũndũ wagĩrĩire gwĩtigĩra gĩthurano kuona ũgitĩri nĩ ũgacĩrithĩtio ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩ mũcemanio ũrĩa ũkũrehete hamwe arũgamĩrĩri a honge mwanya mwanya cia ũgitĩri ũrĩa uma gũkũ Nairobi. Minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Fred Matiang'i akĩoya kanya kau gũtĩtĩrĩria atĩ ũgitĩri wa bũrũri nĩ ũgacĩrithĩtio ũrĩa kwagĩrĩire. We're very impressed by the work that you do. And I want to encourage you, we have your back from the ministry headquarters. Be firm in ensuring that the law is followed. Adopt a very objective and straightforward attitude to sorting the things that we have to sort out. Bearing in mind, as we must, that we are at a place we have not been to before. Passions are fairly strained in the country right now. Emotions are running high. We also have a responsibility as leaders to keep our country together. Hĩndĩ-inĩ rĩu mũnene wa borithi na ũrĩa uma thĩinĩ wa mũcemanio-inĩ ũcio Joseph Boynet oiga no nginyagia arĩa marũgamĩrĩire ũgitĩri thĩinĩ wa kaunti matigire thayũ no wagacĩra o kũrĩa mũndũ arũgamĩrĩire mĩario ĩrĩa ĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ Matiang'i. We all know that we have our respective mandates, we have different chains of command, but at those levels, at those two respective levels, they are obligated to support you and ensure that the security policies that you agree upon, whether at the region or at the county, are enforced. Oho nĩ atĩtĩrithĩtie atĩ wĩrutĩri wa thirikari nĩ kuona kamĩtĩ ya ABC nĩ yatabania gĩthurano ũrĩa kwagĩrĩire ĩtekũingĩrĩrwo nĩ mũndũ. As we go forward, we are witnessing some culture, an emerging culture which we have to resist, of attacking institutions, denigrating institutions. The belief that if you speak the loudest, you are right because you make the most noise and because you speak the loudest. All the things you do are right because you speak the loudest. And all the things you do are right because you are the one who makes the most noise around. It is not fair. Ihinda-inĩ rĩu Matiang'i nĩ oigĩte thirikari ndĩkwĩrorera indo cia mũingĩ igĩthũkangio hĩndĩ ya mĩrũrũngano. Mĩario ĩno ĩgĩũka thikũ ĩmwe tu thutha wa mũtongoria wa NASA Raila Odinga kũria arũmĩrĩri yake makeyumĩria na njĩra nene kũrũrũngana kwambĩrĩria mũthenya wa rũciũ. They are not going to do any training here. I've said. Riboti ĩno yũkĩte rĩrĩ mũtongoria wa thitango cia mũingĩ Kĩriako Tobiko arutĩte watho wa gũthitangwo gwa seneta wa Gĩthumo Fred Outa na Ruth Odinga thutha wao gũtongoria njama ya kũharagania mathomo ma tũrani twa ABC mwena wa Gĩthumo. Mũcemani wa ũmũthĩ ũgĩthimindĩra meharĩrĩria marĩa thirikari ĩigĩte gũtigĩrĩra kwĩna ũgitĩri wa kũigana mbere hĩndĩ na thutha wa gĩthurano rĩu kĩbarũa kĩnene kĩrĩ gwĩ kamĩtĩ ya ABC gũtigĩrĩra tarĩki 26 gĩthurano nĩ gĩatabanio. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Maina Kĩhumo. Maũndũ marĩa monekaga bũrũri ũyũ witũ wa Kenya nĩ maũndũ ma kũmakania na ndiũ ciana citũ igakorwo igĩka atĩ angĩkorwo athuri agima no moe itĩ magaikia na kũu nja ũkarigwo rĩu nĩ maũndũ ma kũrakaria mũndũ. Nĩ thĩinĩ wa cararũkũ Kameme TV muthigi wa rũrĩrĩ Alex Mwathi mũthathaũri wa maũndũ ma gĩũteti na John Kinyua nĩ mũheshimiwa senator wa kaunti ya Laikipia nĩo megũkorwo magĩtũtwara ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa cararũkũ tũkorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ ma gĩthurano. Tũkwambĩrĩria na hau ikinya rĩu rĩa ũgitĩri. Mwathi, ũgitĩri nĩ no ũthiĩte na mbere na kũgacĩrithio ni kũringana na Matiang'i, kũringana na minister ũcio kĩrũgamĩrĩire rũhonge rwa kũiga thayũ nĩ aikarĩte agĩcokera maita maingĩ mũno atĩ kuga atĩ thayũ nĩ ũkũigwo kwĩna thigari nyingĩ
na nĩ makuhakikisha atĩ gũtirĩ kũndũ gũtagwĩkwo gĩthurano. Na ngwĩciria wega nĩ tũmenye ta andũ a Kenya nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo twĩmenyereire nĩgetha twĩke atĩa twĩke gĩthurano. Nĩ ũndũ ũrĩa ingiuga nĩ ũũ, nĩ wona hau ũguo ũroiga andũ agima magĩtuĩka nĩ magũikia itĩ, makoya kahiũ magatarũra hama. Tene ndona andũ na mũndũ marakari na maũndũ ta macio rĩ, mũndũ akamomora hama ĩyo akaruta macuma ĩkagwa. No gũthiĩ kwananga indo cia mũndũ na nĩ indo ikomboretwo, ũkona hau hena kĩũndũ kĩũru gũkĩra ũhoro wa gĩthurano. Ndĩrenda kuga no nĩ wana ngwĩciria hau angarĩo kiũndũ gĩgũtũmĩka wega mũno. Ũkona wana ũcio nĩ wĩkĩte atĩ nĩ ũkĩrĩte njano na mũno wĩra ũcio ũkĩrutwo nĩ atongoria. No tũrĩa wona imwana ici igwĩtwo babuna ũrĩa makĩrũa kũrĩa, rĩu ona tũtingĩhota kũmeta waheshimiwa, ona ingĩcemania nao ndingĩhota kũmeta waheshimiwa. Angĩkorwo mũndũ nĩ akuoya ngundi manjie kũrũa rĩ, mheshimiwa ndingĩgwĩta mheshimiwa rĩngĩ tondũ heshimiwa yaku nĩ yathira. Tondũ andũ aheshimiwa nĩ andũ maikaraga thĩ, tũgakorwo tũtiraiguana, tũtiretĩkĩnania, no nĩ tũraria tũgeka atĩ tũgathiũrũrũka. Rĩu maũndũ ta macio nĩ maũndũ ma thoni mũno. Na njuge nĩ ngwarĩtie hau kabere na gwĩciria no njoe kamweke kanjuge andũ aitũ na njuge Kinyua nĩ agũtĩtĩrĩria ũhoro ũcio. Mũthenya wa Thursday andũ nĩ moimire gũthurana, tondũ sheria ĩho ya gĩthurano, na sheria yugĩte ũũ: kũngĩaga gwĩka gĩthurano kũndũ ngũrani, komiti ya IBC nĩ agĩrĩirwo kũrũgamia gĩthurano kĩu mĩena ĩyo, gĩthurano gĩkĩ gĩgĩthiĩ na mbere na kura itarwo. No mĩena ĩyo yarũgamio nĩ ũndũ wa kwaga thayũ, kwa maũndũ ma ũgitĩri, maũndũ macio ta macio, mĩena ĩyo gĩthurano kĩu kĩrũgamio nĩgetha gĩtangathwo mũthenya ũrĩa gĩgekwo. Koguo tuge Siaya, Bondo, Homa Bay na Gĩthumo mangĩtuĩka gĩtigekĩka aramithi, IBC no kuga ĩkoiga mũthenya ũrĩa gĩgekwo, kana nĩ mweri 5, kana nĩ mweri 10 mweri wa Dithemba gĩkwo. Now kura ici ciatarwo rĩ, IBC nĩ yagĩrĩirwo kũrora kana kura icio ciahũrwo no ihotithie mũtongoria atangathwo. Yagĩkorwo ta rĩu tuge kura iria ciahũrwo nĩ milioni, tuge for example nĩ milioni 10 na iria itanahũrwo nĩ milioni 2, kũu nĩ kuonania milioni ici 2 na ingĩhũrwo rĩ itingĩcenjia iria. Reke njũrie atĩrĩrĩ, IBC yagĩrĩire kuga kũmahe mũthenya ũngĩ thutha wa gũtara kana mbere ya gũtara? Mbere ya gũtara. No aigua no makaire itarwo, no nginya itarwo nĩgetha imenyeke nĩ cigana, nĩgetha angĩkorwo kura ici rĩ mwena ũcio ũtanahũrwo kura, angĩkorwo kura iria cikuo itingĩcenjia moimĩrĩra ma kura iria ihũrĩtwo rĩ, he ũndũ ũngĩrorania wone ici itingĩcenjia moimĩrĩra. Tuge for example, tuge gĩthurano gĩekwo na Uhuru wa Kenyatta nĩ agĩa kura milioni 10 for example, na iria ciatigana nĩ milioni 2, kuna icio ingĩhũrwo itingĩcenjia kĩ moimĩrĩra ma gĩthurano. IBC nĩ gũtangatha mũtongoria wa bũrũri, otherwise igweterera nginya hĩndĩ ĩrĩa gĩthurano kĩngĩ gĩgekwo mĩena ĩyo ĩtiganĩte, nĩgetha ciekwo rĩ rĩu igaturanĩrwo na iria nĩgetha mamenye mũtongoria wa bũrũri. Nĩguo mheshimiwa no twende kũmenya ũrona tarĩ maũndũ marĩkũ makahũthĩka kũthararia, nĩ tũkĩoĩ nĩ maikagia mahiga, no nyende kũmenya atĩrĩrĩ, o kũu kwĩna andũ a Jubilee mangĩenda gũkorwo magĩikia kura, na ona thengia ya kuga atĩ borithi nĩ magakorwo maigĩte ũgitĩri, ũmenye andũ aya nĩ marakuona na nĩ moĩ kũrĩa wĩikaraga, maya gũgũkora hihi nĩ ũgitĩri ũcio wagĩrĩire gũkorwo ũgĩkinya? Ũgitĩri, ũndũ wa mbere njuge atĩrĩrĩ, ũgitĩri nĩ ũgacithĩirio kũndũ guothe bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya, na tũkauga atĩrĩrĩ, wathiĩ kũndũ tondũ nĩ tũramenyaga ũrĩa mabangĩte ĩkũringana na ũrĩa kũhana na ũguo ũraigua mwathi athoma haha katiba-inĩ, ũrĩa kũbangĩtwo nĩ atĩrĩrĩ, na ndĩrenda kwĩra andũ aitũ wega mamenye atĩ ũgitĩri nĩ ũgacithĩrithĩtio. Wathiĩ kũndũ ta Kayole nĩ tũĩ kũrĩa marabanga mangĩthararia, na mũbango ũhana ũũ
andũ aitũ matikae kũgonderera twambire kwĩrwo atĩrĩrĩ ndigathiĩ gũikia kura mwe mũndũ ũgwĩtwo Raila akiuga we gĩthurano kĩu gĩtigwĩkĩka nao ithuĩ andũ aitũ rĩ no moe hau mauge atĩrĩrĩ angĩkorwo Raila ndagathiĩ gũikia kura rĩ nĩ tũhotete koguo andũ magonderere mae gũthiĩ gũikia kura no ũcio nĩ mũtego ũrekĩrwo nĩgetha o ta ũguo ũraigua rĩ kura ciatarwo rĩ na tondũ ira wa ma o ta ũguo ũkugĩte ũhoro wa honge ici rĩ tũtikae kũira nguraro na kũira nguraro nĩ kũimbĩrwo kũmenyeke wega twaga gwatuĩka kwĩna sehemu itanaikio kura ũigua atĩ gũtuĩke Mombasa gũtina gĩikio tondũ mũndũ ũrĩa ũgũthondeka nĩ gũikio gũtinaikio arũgamie rĩ nĩ chairman no uge atĩrĩrĩ kuna gũtinathio gũtingĩkĩka nĩ ũndũ wa security kuna gũtigwĩkĩka na gũkorwo kũrĩa kũrekwo ũguo rĩ nĩ kũrĩa andũ a NASA arĩa aingĩ ciarĩkia ithuĩ twagonderera rĩ tũtikumĩra tondũ nĩ tũĩ Mũgĩkũyũ nake ateng'eraga gwake arĩ twage gũthiĩ gũikia kura twage gũthiĩ gũikia kura rĩ ũndũ wa mbere ngwĩre narrative kana karũgano karĩa twĩragwo rĩ twage gũikia kura na nĩguo ndĩroria andũ aitũ na ndamathaitha metĩkĩre kwĩyumĩria tondũ twage gũikia ũrĩa tũraikĩtie 1.2 ingĩnyiha mũndũ ũrĩa neuma auge ithe to ndamwĩrĩte andũ anĩ kura mekĩte atĩa maiyĩte na nĩ mona nĩ cianyiha angĩkorwo marathaka kĩharo marĩ o aiki na matirahota kũingĩria ngoru rĩ matirakinyia kura iria maĩ na 1.2 rĩ nĩ kũiya maiyĩte hau nĩ ha mbere ha kerĩ rĩ kura twaga kumĩra gũikia rĩ nake chairman rĩ atangathe kuna gũtinekĩka wega Mombasa gũtinekĩka wega Gĩthumo gũtinekĩka wega kũrĩa kũrĩ kwao gũtinekĩka wega na ithuĩ nĩ twagonderera nĩ twaga kumĩra tũmĩtũmĩra macigo twakinyia kura milioni 5 nake Chebukati nĩ uga atĩrĩrĩ kuna ti kwega nĩ gĩgacokerwo na nĩ gĩgacokerwo kwao na nĩkĩo ũraigua haha ngiuga atĩrĩrĩ ona mũndũ ũyũ mũranjĩra atĩ nĩ mũrakena nĩ mũndũ ũyũ wa NASA ũyũ Nanok Nanok rĩ ona ciahota ũgaikio cikĩrio mũndũ wao wa maitho ti wa rũthiomi na ndũngĩkunga werũ na cuka mwerũ tũkamenya mahota gũikĩria maikĩrio mũndũ wao nĩgetha itigĩikĩrio mũndũ ũgwĩtwo Uhuru Kenyatta ciarĩkia gũikio ũguo gwacokerwo kwao rĩ andũ merwo maumĩra rĩ maikie kura nyingĩ gũtũkĩra maikia kura nyingĩ gũtũkĩra rĩ nĩ twahotoka tutinahotwo na twahotwo na ũgĩ wao kuga atĩrĩrĩ atĩ ti kĩega ũndũ ũngĩ andũ aitũ no tũmenye andũ aitũ ndĩrathaitha andũ aitũ arĩa maraigua rũthiomi rũrũ njaragia tondũ andũ a Rift Valley no maumĩre na ĩkũyũ kiugaga atĩrĩrĩ yambagio nĩ ihĩĩ nyene no mũthamaki wa bũrũri ũyũ reke itwarie ũhoro ũrĩa ũrĩ wa ma ithuĩ Agĩkũyũ rĩ tondũ tũgonderere andũ a Rift Valley maumĩra rĩ ithuĩ tumĩre andũ anini wĩra ma no tũkuoneka atĩrĩ ithuĩ nĩ ithuĩ tũragũithia andũ koguo ndĩrauga atĩa andũ aitũ twĩyumĩrie mweri 26 haha tũtiracindana na mũndũ wothe tũracindana na namba icio nĩcio tũracindana ndĩrauga atĩa we are competing against the number mũcindani witũ ti mũndũ wa mũngethanĩro kana tũracindana na namba ihinda rĩrĩ tũrenda gwĩka atĩrĩrĩ tũikie kura tũikia nini mũno ikoire milioni 10 nĩgetha ona andũ othe marora thĩ ng'ima mauge atĩrĩrĩ nama andũ nĩ maikĩte atĩa nĩ maikĩtie kura ona aya mabarũthi rĩ mone nama haha tirĩ ũndũ ekĩtwo ungumania koguo kĩrĩa kĩna bata mũno rĩ nĩ andũ aitũ harĩa hothe marĩ na niĩ ngauga ndĩta Kĩnyua atĩrĩrĩ Laikipia tũbangĩte atĩrĩrĩ o wodi tũkaruta ngari o wodi nĩ tũrutĩte ngari tũkaruta boda mũndũ gakorwo arĩ mũrwaru na tũrenda tũgathaitha andũ aitũ bũrũri wothe wa harĩa warũma na mwathi kũrĩa kũngĩ mũrĩ nĩ inyuothe mũgeria ũkĩarĩria andũ na ndĩrauga ũũ kiroko tene rĩ tondũ no mũndũ ũmwe tũrathura o president no twĩkĩria kura tũngĩikia by thaa 4 rĩ nĩ tũkahota gũkorwo na list nĩ tũramenya ng'ania ndaikĩtie ng'ania ndarĩ aroka ng'ania nĩ tũkahota kũmũgĩra akagĩrwo kũrĩa rĩ no tũngĩ tondũ kamuhuthia rĩ karũkagia mwatũ koguo niĩ ingĩenda kwĩra andũ aitũ metĩkĩre kwĩyumĩria tondũ haha niĩ ndĩraorora tondũ nĩ nyendete chess na nĩ ũrĩ mwĩrire nĩ thaka mũthako wa chess neno nĩ chess nĩ chess ndamirora ngona rĩu poni ya mũndũ ũgwĩtwo Agwambo nĩ tũrĩire Nike nĩ tũrĩire Castle nĩ tũrĩire atigĩtwo ona ĩmwe ena queen na tũrenda tũmĩtware checkmate hau nĩho tũrenda tũmĩtindĩke nginya ĩthiĩ checkmate mwathi nĩ ũretĩkanĩria na ũhoro ũcio na maya ũkorwo nĩ kĩihu kĩu maumbĩkĩte no menya rĩu Kĩnyua no mũgakĩhũra kĩrĩa 11 view no ningĩ no mwako karora history ya andũ konaga ũrĩa makĩbanga tondũ
ũngĩciria mũno ũhoro ũcio bwana Kinyua aroiga na andũ aitũ ngũmũria niĩ ũndũ ũrĩa ndĩ bata mũno nĩ kũria andũ moimĩre kabisa tondũ mũraruta your civic duty na nĩ right ciaku ura announce cia mũndũ ũrĩa ũngĩenda ũtuĩke mũtongoria wa bũrũri nĩ ngakorwo gĩthurano-inĩ nĩ ngathurana we ũngĩaga gũthurana nĩkĩ gacagaca-inĩ ĩno rĩ ODM nĩ marathire me igoti-inĩ na bata wa gũthiĩ igoti-inĩ rĩ nĩ kũria mongereire nĩ itua rĩrĩa rĩa igoti rĩa kuga au court ekĩrwo gĩthurano-inĩ na Chebukati agĩkĩra othe ũcio no Jirongo tekĩrirwo tondũ nĩ declared bankrupt nĩ mekĩrirwo othe rĩu ODM nĩ icokete igoti-inĩ kũria mwekĩrire andũ acio nĩkĩ na twamwĩrĩte au court so rĩu nĩ kuonania atĩrĩrĩ he kĩũndũ gĩa kwĩhithinĩra ũkĩrora logically tondũ aikoni ndoiga gĩthurano kĩu ndigũkĩenda tũtũkĩega rĩ na nĩ ndoiga IBC ti njega rĩ ndiramĩtwara igoti-inĩ rĩake tondũ nĩ nginyĩte handũ ngoiga rĩu ona tiga gĩthurano I don't care what happens kana gũkumĩra ũru kana gũkumĩra wega niĩ ndirĩ gĩthurano-inĩ kĩu na no reforms no elections ndacoka ndathiĩ igoti-inĩ atĩa kũũria ũhoro wa gĩthurano kĩu ndeheria rĩu kĩo ndĩreciria atĩrĩrĩ oguo bwana Mheshimiwa Kinyua aroiga na atongoria angĩ maroiga andũ memenyere no ni for the most important thing kũrĩ andũ aitũ woi na mũnjigue mũtige mĩhang'o mĩingĩ mũthenya ũcio nĩ atĩ no mũhaka muonanie nĩma nĩ mwahũrĩte kura hĩndĩ ĩyo ĩngĩ mũcoke kuo na arĩa matarĩ kuo niona ingĩũria handũ 1.2 rĩ igĩthiĩ 1.5 rĩu tondũ kũrĩ andũ matahũrire kura hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tondũ no kũnoga nĩ ũndũ wa mĩrũrũngano ĩyo yarĩ kuo rĩu nĩ ballot ĩmwe kũ nĩ kuonania by thaa moja gũtigakorwo mũndũ kĩrĩa polling stations andũ mathiĩ meke atĩ moimĩre biũ na wĩra wa ma nĩ atĩrĩrĩ ngĩongerera o ta ũguo mwathi auga kũngĩgĩikio kura nini rĩ gũikio kura nini tuge na ona ndirenda kuga ndeto icio tondũ nĩ ũhoro ũrandura nginya ngoro kũngĩikio kura nini rĩ na andũ aya angĩ othe me mũchunjo-inĩ rĩ aya othe angĩ meho nĩ maikĩrio kura ciao na ithuĩ nĩ tũtinaumĩra mũndũ ũgwĩtwo Agwambo rĩ akauga iria ciothe itanaikio rĩ nĩ ciake tondũ no takiuma ho tondũ we nĩ akoretwo akiuga gũtirĩ kĩ gĩthurano koguo by logic rĩ na akauga nini ndahotete tondũ cia Uhuru nĩ muona nĩ icio cia Ng'ania nĩ icio iria ciatigara rĩ ikĩrĩ ciao no ririkane iyo nĩyo narrative akauga kura nĩ ciake andĩ ngina nĩ arĩngĩ mangĩaga kumĩra rĩ okoto eto nini ũcio ũngĩ Ndumbo eto nini iria igatigara tondũ andũ aingĩ marege kumĩra rĩ na irakauga nĩ ciake na ngwenda kuongerera hau njuge atĩrĩrĩ siasa kaingĩ iria irutagwo andũ mathomithirio nĩ Hitler mathomithirio nĩ Hitler nĩ siasa cia propaganda na Hitler oigaga atĩrĩrĩ ũngiuga maheni rita rĩmwe gũtirĩ mũndũ ũngĩgwĩtĩkia ũngiuga maheni maita merĩ andũ mangĩgwĩtĩkia ũngiuga maheni o macio maita 50 ĩtuĩkaga ma rĩu ũhoro ũcio wa kuga atĩ kũrĩa icio ciatigara ciarĩ ciakwa rĩ ti ũndũ wa gũtwara igoti-inĩ apana nĩ ũndũ wa kuga street-inĩ nginya andũ othe metĩkie iyo ndĩrarĩ na debate very interesting na andũ moigĩte atĩ Jubilee nĩ aici nĩ maiyire ngamera atĩrĩrĩ niĩ ũrĩa ndĩciragia rĩ mũici nĩ gũtwarwo igoti-inĩ akoneka nĩkĩ nĩ iyĩte nĩkĩ maiyire igoti rĩa kiugire ngamera ehe ruling iyo Kenya Law Review internet-inĩ nĩ ndĩmĩthomete hatirĩ handũ moigire kura ciarĩ 50 ikĩiywo nowhere nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria na nyende tũkorwo mũkĩnjĩra atĩrĩrĩ kũringana na ũthathaũri waku wa gĩũteti na kũringana na ũrĩa mwĩharĩirie gĩsiasa ta andũ a Jubilee Raila Amolo Odinga agĩrĩire gũkorwo akĩneana rĩanĩrĩro rĩake rĩa mũico mũthenya wa rũciũ kũrĩa augire nĩ ageka a major announcement kũringana nawe nĩ twĩrĩgĩrĩire na kũringana na inyuĩ mwetereire kĩ no mbere ndareke twambe tũkorwo tukĩoya thimũ na nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na ndereti ya Shararuku. Hello
Agacima magaro sino ramothe. Nĩ kwega mũno kũhana atĩa? Gũtirĩ na ũru. Nĩ ngura? Icio nĩ ngura kuma mwena wa Thika. Oho, ngura kũhana atĩa Thika? Gũtirĩ na ũru nĩ twarahuka wega. Ĩgirĩire mũndũ gwĩtwo Mwathi. Ndageithĩka. Na mheshimiwa seneta. Ndageithĩka. Ona hero na niĩ ngiuga ũhoro wa security ngiuga atĩrĩrĩ. Ndaigua wega ũrĩa maratarĩria. Ngona atĩ na sama ĩkorwo ĩharĩirie atĩ nĩgetha gũkũ ithuĩ tũkagonderera. Mwena ũrĩa ũngĩ nao makaheo rĩngĩ ndĩti yao maumĩre. Rĩu niĩ harĩ ingĩkinyĩrĩria kuga atĩrĩrĩ meta andũ a Jubilee. Magĩrĩirwo nĩ security ĩgakorwo ĩ tight. Tondũ nĩ ndĩreke tuge thirikari ndagĩrĩirwo nĩ kũhotwo nĩ gĩkundi kĩrĩkũ ona kĩrĩkũ. Nĩguo. Magakorwo nĩo mahotana nĩ marũgamĩrĩra na njĩra njega ithurano nĩ ciathurano okorwo nĩ kũu Siaya na Kisumu na Homa Bay. Gũhatigĩrĩrwo nĩ gwathiĩ na njĩra njega. Ona kabana gũkũ gwĩ ũta control rĩ gũkorwo na okorwo nĩ security korwo inini kidogo tondũ na gũkũ nĩ tũhotaga gwĩ control. No kũndũ ta kũu rĩ security korwo ĩ tight. Nĩguo. Na nĩgetha gĩthurano gĩtikanatuĩke atĩ nĩ kwaheanwo date ĩngĩ. Ni na ruru na gũdekiuge ndikere andũ nĩ mara mweri 26 gũkũ Thika ciothe. Nĩguo. Tumĩre kumĩra mweri 26. Nĩgetha wakora atĩ nĩguo mũthenya wa mũthia. Nĩguo. Atĩ mũthenya ũcio toikia no ndukũ nini mũhotani atuĩke wa gũtangathwo nĩ IEBC. Nĩguo ngura nĩ ngatho. Ma nĩguo biacara ĩcoke no mũtothe biacara ĩthũkĩte mũno. Nĩ kumĩra na kumĩria mũthenya ũcio nĩgetha tũcokererie bũrũri witũ harĩa ũrĩ. Nĩ ngatho tindie thayũ. Okay, ũndũ mwega. Reke tũkorwo tukĩoya thimũ ingĩ. Hello. Halo, Kameme TV. Kameme TV, tũraria na kuma mwena ũrĩkũ? Ũyũ wetagwo mũhunjia Munyere wa Mbarire ndĩ Kabatini Center mwena wa Nakuru. Munyere ũhoro wa rũcinĩ? Nĩ mwega mũno gũkũ tũramũnyita Elder clear biũ na ndĩ mwĩra Kameme ĩkorwo ĩkĩria biũ. Hallelujah. Ũrenda kuga atĩa mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa Shararũkũ? Thĩinĩ wa Shararũkũ reke nyambe mũtino ũcio wandagio ũronekire tondũ wa gũkũ gwitũ Nakuru rĩ. Nyambe ngĩkinyĩria pole arĩa othe marĩ ahutika harĩ family icio iroreire rũĩ. Nĩguo. Ona makĩria kũrĩ seneta witũ gũkũ tũmageukia kĩa wĩra tuta nĩ kĩhĩka. Nĩguo. Reke njoke njuge ũndũ ũrĩa wĩ bata mũno mũno nĩ kwĩyumĩria na kũiga thayũ. Tondũ gũtirĩ ũndũ wa bata ta ũcio. Reke ngwĩre na he hĩndĩ ndaiguire mũtongoria wa bũrũri akĩaria rĩmwe mwaka wa 2013 rĩ. Nĩokĩte kwa redio ya Kameme FM na akiuga mũno mũno ta ithuĩ gũkũ twĩ na Ikuru rĩ. Nĩ tũbatarĩte gũkorwo tũkĩiga thayũ mũno tondũ kũrĩ ndũrĩrĩ nyingĩ. In fact ndarĩrie nake na thimũ mũthenya ũcio. Na nĩ ndakenire mũno nĩ ciugo iria arire tondũ rĩrĩa aiguire ndĩ wa Naikuru rĩ. Anjĩrire kwanza niĩ no ende nduĩke barũthi wake gũkũ Naikuru nĩgetha tũina mbere kũhunjia thayũ. Na tũragia na arĩ kwa mũthenya ũmwe nĩ tũgakena nake. Twĩhĩrio twakaririe na thimũ. Nĩguo. Na wĩra ũcio ndũrandutaga kwĩra andũ meyumĩrie na ũhoro wa kũiga thayũ gũkũ Naikuru. Otherwise niĩ njuge campaign itũ atũreka na mahinda maya rĩ. Nĩguo. No ũhoro ũcio wa kwĩra andũ meyumĩrie nĩ tondũ andũ aitũ mangĩaga kwĩyumĩria ũguo ndaigua Bwana Mwathi auga kũu studio tĩrĩ. Nĩ atĩ kũngĩtuĩka ona ũhotani witũ ndwarĩ wa ma. No andũ mangĩyumĩria tũkĩrie na mbere twaikĩtie kura nayo rĩ. Nĩguo. In fact nginya magoti marĩa matarĩ gĩthurano kĩu no metĩkie ona kuma kĩambere no twahotanĩte na ũhotani no ũkorwo mwena witũ. Nĩguo. Rĩu niĩ nĩ kwĩra andũ maikare na ũrũmwe na ngai kwĩre mahinda macio rĩ nĩ twagwetire kiugo kĩmwe kĩandĩke thĩinĩ wa Biblia atĩ andũ a nyũmba ĩmwe mangĩkaragania nyũmba ya makĩte no kũharagana. Kiugo ndaririe mũthenya ũcio wa Kameme na president agĩcikenera mũno. Reke njuge ngarari ciehere ũrĩa ũtakwenda gũikia kura areke ũrĩa ũrenda gũikia aikie na arĩa ũgũikia nake ũrĩa ũtagũikia atigane nake. Nĩgetha kura ciothe bũrũri ũcio ikamũra no mũhotani thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Nĩ ngatho mũno ndũgĩtindie thayũ. Ũhoro ũcio nĩ wakinya mũciĩ. Thengia mũreke tuoe thimũ ĩngĩ ĩmwe. Hello. Ngeti. Wana atĩa? Ũtirĩ na ũru mwana witũ kũhana atĩa? Kira ũngeithĩria Mwathi hau. Ndageithĩka. Arageithio no. Nĩ gatheru kuma Kamaya ndetwo wa hũrai. Ndikĩmwĩra mwena wa Kamaya ngĩmwĩkĩragira broko. Ngeithĩria timu ũcio ngĩ hau gatagatĩ ndagagĩcokie mũno. Ndageithĩka mũno njĩtagwo Kĩnyua asante. Agagĩkĩra tondũ ona Mwathi rĩu nĩagĩcenjetie thĩ ona nĩarugĩtwo taririka ngĩrĩ Ngai. Senator. Nĩ mwathani. Nĩgatuĩra kwarĩrio na rĩngĩ ararigagwo gatheri nĩkĩakirĩte mwena wa Kamaya. Nĩguo. Ti itherũ.
na njamba ĩyo na ngakĩona ona ndĩkĩrĩ na riri mũũru ona rĩrĩa mũtaratara ũcio wa mwathi nĩguo keep fit atĩ rĩu ũmũthĩ ũrenda kuga atĩ ũhoro wa cararũkũ na ũhoro wa gĩthurano reke njuge atĩrĩrĩ ũhoro wa gĩthurano gĩkĩ niĩ ndĩrona no tũgakĩhotana na ngamba kuga mwena ũyũ witũ wa Kamaĩ irabu nĩ ajeci ya gũkũ nĩ yugĩte nĩ ĩgakĩhinga nĩgetha andũ makĩyumĩrie biũ na tũgagĩkorwo na mwĩhoko no rĩu kĩndũ kĩrĩa tũrenda tũrahoya thirikari nĩ ĩgĩtũhe security biũ itue njagĩthiĩ gũikĩrio kura gũtikanagĩkorwo na gĩthĩna thengiũ mũno wa mwarĩrie nĩ njeci yothe ya Kamaĩ nĩ twageithĩka Lydia Ithayũ reke tũkorwo tũgĩcokereria thĩinĩ wa ndereti na ngũkoretwo ndoria kĩũria mwathi ũkorwo ũgĩtũthathaũrĩra kĩũteti ũhoro wĩgiĩ Raila Amolo Odinga kuga nĩ agakorwo agĩka kĩanĩrĩro kana kwanĩrĩra ũndũ mũnene mũno mũthenya wa rũciũ kana mũthenya wa rũciũ kũringana nawe nĩ kĩ agakorwo akiuga wiki ĩno nĩ akoretwo atarĩ na mũbango ũcio wa kawaida wake wa kwaria tondũ nĩ kũririkana hau kabere nĩ oigaga nĩ ngatangatha ũndũ mũna mweri cigana ũna na agakorwo gũtirĩ ũndũ ũngĩ akuga nginya mũthenya ũcio ũringaine na kĩũndũ kĩu enda kwaria ũhoro wakĩo rĩu ithuĩ na ithuĩ agatũ confuse ũrĩa arenda ta rĩu mũcemanio kĩrĩa Juma maina gũkũ Gĩthii Migori na kũu kũngĩ na ũngĩamũthikĩrĩirie maita matano marĩa aririe kũrĩa arũgamire ndari consistent rĩmwe akoiga tũtigakorwo na gĩthurano nĩ ngamwĩra ũrĩa tũgwĩka maandamano na rũciũ maandamano ndahinga ũkona rĩu nĩ harathiĩ kĩrĩa rĩu ũkona hatirĩ mũtaratara ta rĩu oigĩte wakorwo na maandamano mweri 26 nĩ aracenjire aiga ningĩ maandamano makwanjio mũthĩ ũgakorwo nĩ ta mũndũ nĩ nyamũ iria ciĩtagwo puppets nĩ ta wĩna ndigi icio your fingers ũrĩa ũraci move nĩ ta kũrora kana andũ no maramũrũmĩra ũrĩa areka ningĩ nĩ tuonete oigĩte nĩ agũtangatha kĩũndũ kĩnene kĩu nĩ ũririkana hĩndĩ maikarire mĩeri 3 gũtangatha no ũkũrũgama as president wa mũng'ethanĩro wa Nyanza mĩeri 3 na mĩcemanio igana ũna ona ĩmwe gekwo public na yathiĩ ũkaigua hatirĩ ũndũ na ithuĩ nĩ tũĩ we nowe ũngĩtuĩka kĩ mũtongoria koguo hĩndĩ aigire rĩ ona gũtiarĩ ũndũ mũnene nĩguo Ruto Mheshimiwa Ruto oragia haiya tũrĩga nĩ mũndũ ũkuma macio gũka tondũ akĩmwetereire koguo na rũciũ rĩ hena nganja kana he ũndũ mũnene agĩtangatha tondũ ũrĩa agĩtangatha mũnene nĩ kuga nĩ acoka gĩthurano-inĩ tondũ e ballot-inĩ erĩ andũ ake umirai ithuĩ matiraiga kumĩra ndaiguire Mheshimiwa Margaret Kenyatta akiuga kumĩra rĩu kĩũndũ kĩrĩa kĩnene mũno agĩtangatha no kĩuke kuga kumĩra because nĩ atangathĩte gũtigakorwo na gĩthurano gũtirĩ ũndũ mũnene nĩ atangathĩte nĩ gũkorwo na maandamano rũciũ kĩrĩa mũthenya ũcio wa gĩthurano na aracenjia rĩga maandamano manjio mũthĩ koguo ũcio ti ũndũ mũnene ũndũ ũrĩa mũnene agĩtangatha no kuga kĩ nĩ ndacoka nĩguo otherwise is a normal nĩtũgũkorwo ũgĩtwĩra tũgĩcoka tũgĩũka he kinyua ũtwĩre atĩrĩrĩ ũhoro ũcio wakuga no angiuga no umĩre rĩ ũngĩkorwo wĩna wega atĩa mwena wake na nĩ ũru ũrĩkũ ũngĩkorwo mwena wake kuona atĩ andũ aya onao makoretwo matimenyaga ũngĩthi kũrĩa kwĩna arũmĩrĩri ake onao matiramenya me ngothi-inĩ kana me nyama-inĩ no ũkorwo ũgĩtwĩra gĩtangatho rĩake rĩngĩkorwo rĩkĩmũrutĩra wĩra wega atĩa na rĩngĩkorwo na ũru ũrĩkũ inyuĩ mwĩharĩrĩirie atĩa bwana Kinyua Mheshimiwa mureciria niki agakorwo akiuga rucio ũndũ wa mbere nĩ atĩ gũtirĩ ũndũ mwerũ angĩkiuga tondũ gĩkũyũ kiugaga ĩrĩ kũhũma yũmbaga rũrĩyo-inĩ tondũ maũndũ mothe ana ugarĩ yakauga nĩ gwĩka ũndũ mũnene but ũira wa ma nĩ atĩrĩrĩ kĩrĩ bata mũno makĩria thĩinĩ wa mũteti wothe kana ũriugĩra rĩera-inĩ kana ũkuga nĩ ũndũ ũrĩkũ ũriuga kĩrĩa kĩrĩ bata mũno makĩria nĩ atĩrĩrĩ kura ciaikio rĩ ciatarwo rĩ wĩna cigana tondũ kĩrĩa tũramenya rũciũ kana tũkĩgeria gwĩciria ũrĩa angiuga tondũ tũtiũĩ rĩ nona ndirenda gwĩthumbũra mũno ũrĩa akuga tondũ no agakiuga ndakauga ũndũ mwerũ no maũndũ marĩa angiuga rĩ no tũguo mwathi auga no amere macoke gĩthurano-inĩ akĩmera macoke gĩthurano-inĩ rĩ agũkorwo eka maũndũ merĩ no akiuga ũcoke gĩthurano-inĩ rĩ ũguo arauga kamera-inĩ kana ni TV ni araugira akimera macoke gĩthurano-inĩ rĩ agũkorwo akĩis pressure ĩrĩa ĩkĩrĩirwo
kiria ni mabarothi aya koguo makuona niguo uga no kuria thiri agukwa kira andu akiatiriri mutigathi githurano-ini nigetha andu aya Chebukati aritangatha sehemu iria ciina thina igacokerwo nigetha hindi ya kamera atiriri na ni tukiuria ugaga akauga ona kuririkana athie Kanu na agithie Kanu ri athiagwo kwiyethera agithie Kanu ri agituo waziri wa energy gutirire ari ahota githurano clean na niyo itondakorwo na namba uguo niyo koguo arageria na haha ni akinyite mwisho athakite kandi yake ya mwisho nikiorona akiuga atiriri ni akugo undu wa magegania guti undu wa magegania ungiuga ndurahoyaga kura uraturaga press conference ndurahoyaga kura ucoke uge ona wacoka githurano-ini uguroria mwathi impact igikorwo iri ya mbere no agacindwo tondu ndungitura wiraga andu mutigakorwo githurano no reforms no election reform ici gakiuria atiriri na hau ni nguririkanite kuga agikonera gutiri reform ri na andu aku matirathie bunge ri reform kaingikirwo kumwathani na reform ciekagirwo thiini wake wa bunge to ni kumatho mathondekagirwo ithu twathie guthondeka watho ri akauga ihe andu ake matigathie ati Jubilee na athondeka watho matari mega na watho thondekagirwo igoti-ini atire ti ihinda riega ria guthondeka watho aiko bunge ikuo ri ndibataire kiinuke gwa githondekwo ihinda riega no ngauga atiriri undu uria gitangatha munene muno na ungi tuma bururi uyu wone gutiri undu ungi ni kwagira Raila oendege athie auge ndagacoka bururi uyu nigetha kugie thayo tondu atari kuo ni ukorwo na thayo utigakorwo uguo niguo agikora tutikaniria atiri Raila ni very smart Raila ni arugamitie bururi ewika uguo nga tugakorwo andu othe matuikite analyst nyonaga Facebook na nenda andu othe matuikire analyst ni undu riri Jubilee ri ni mukoragwo na mundu wa kumuthathaurira rucio hena andu mena rucio tariu we twina tutiramenya uria kauga ne kurigana na inyuri mwagire gwika ati nigetha na inyu mugagikorwo mukiri mbere ya kumenya na ihenya tondu ukoraga Kipchumba Murkomen niwe arathathaura niwe aratetera ni athire na guku kwagirire gwikwo ati nigetha na ithu andu a Jubilee magagikoragwo mari mbere kohana atiriri wira wa ma nikiorona tari ni kumwanalize to ti mundu urumagira katiba Uhuru ni ona ndungitirio kimwanalize to ni uwi akurumira katiba igoti riatua na nigo katiba yugite githurano gicokerwo thikũ 60 itakinyite Uhuru akauga uyu na ni waratwarite cira igoti ona ti kumwanalize ni ndugata kumunderstand to na ni waracithiite igoti-ini akauga itine ko wega na igoti rigetikira uria uga nikauga atiriri ni uguo mitaratara na gitiugire ni kiyu githurano ona gitiugire tutina namba nyingi kiugire atiriri procedure ndiuma njega form itigusainitwo na maundu maria mangi na ti andu a Kenya masainaga form tikia kura awanjiku tio masainaga form cia sainagwo niki ni returning officer na ithuĩ tukigeria kwibanga uria twibangite ri in every constituency ri chief agent ri witu ri agakorwo ari mubunge koguo nituramenya ucio niwe wakamikashua form icio ni irasainwo igikinya hari returning officer thiini wa constituency koguo ri kwanalize ira ri ni tondu ni mundu ndamenya kaka ni muhiu ka ni muhoro wira wa ma ona tiga ithuĩ turi a Jubilee ona aria tindaga nao matimumenyaga uria areci oria matindaga nao tiga riu ithuĩ ndona uria ti mucii witu ithuĩ ni ndogo turona tukona ungiona kwina ndogo ri no nginya kwa kwina mwaki riu tukambia kwanalize mwaki ucio ri ngũ icio ni nyumui kana ni njigu uguo niguo tukorwo tukirora maitika kaniki no ona aria matindaga nake ri aria matindaga nake matimenyaga ni uria arecithia marakauga umuthi ni gukoma maandamano ucio akauga gutiri akauga ni gugutangathwo ona ungiuria mundu wa NASA abunge mugithii kuria kodire mukinywa sai umurie rucio muyo baba wanyu akauga ati akauga hata sisi atujui wira wa mani atiriri ungithii thiini wa Senate matire maramenya no kiria no minority leader wathie thiini wa kiria ri wa National Assembly ri marua maria mandikagira mundu ugwitu mandikire muturi ri ungienda kumenya ona tondu rauga ri tutiko twibangite ri badi ni andika maya mundu ugwitwo Watangu nake ni andika mangi total confusion na niguo enda bururi uyu wikare niguo no ngenda kumuthoma ri thie kuria akoretwo ari mubunge
miaka iyo yothe aria bunge uthi kibira mwathi no wakorwo impact ya maundu itangatho riria kamiki rucio angikiuga ndeguthie na angikiuga ni eguthie kuri andu ake angimera ni aguthie githurano-ini ri gutiri undu ungi no kumira makoimira na bata munene wa gwika uguo ri tigetha githurano githie na mbere one oguo bwana Kinyo aroiga ni ku pacify mavururi macio maramwira riu no makarumire katiba ikuma pacify ni ndetikira ona economy yangu ni ndetikira no bata munene ukoro ni uyu ati to ni magiritie no ona magitei Ruth agiteiti githumo ri nigetha gutigakona mathomo ri makuga andu acio matirathomithitio gutirekitwo education ito ni required by law education yekwo koguo no githurano kigiki atia no kiharario in the same note nigetha na hakona ground cia gugacoka guthii igoti-ini ku IBC ndiekire mathomo kundu kuna na kuna ko githurano giki ni gikwa atia ni gikanjwo ringi to ni kurikana hindi wengi ona akiuga ndaguthii igoti-ini gwishia kwa vagito uria NGOs iguthie nigetha gu cause confusion to ni undu wa advisory ya make it 2013 ati mundu wa petition na mutongoria no gwika atia ugucokera githurano riu ri NGO na urugi magiacokia githurano so now which means had create confusion koguo the announcement ni andu ake impact ni maguthie githurana kana gukorwo na top level announcement na ground level announcement ya kuga andu mathia nyinyi nigetha gutuike githurano kugitinekwo wega na kuu nigetha gicokerwo giothe koguo twitikanirie communication yao ikoragwo ijega yao kuma iguru guthi kuri aria methi no me ogeka propaganda ni different na todo maudu siasa ikona maudu matatu na njokerete maita maingi ndukani waigua wa mbere politics ni propaganda sorry ajagia na ya mbere ni personality cult uga create mundu mundu roneka maundu-ini mothe niwe uwi no ngemuonia njira no ngika atia okay na nyenda kuhana hindi cio nyenda kuhana muhano wa Hitler a create cult to 1918 thutha wa haro ya mbere ni karori akiona haria mbere ra gugekika akianjia gikundi kia youth kamongeki na kamongeki gagwikura niko koire utongoria 1933 mutongoria rena personality cult number 2 propaganda ugakoragwo kira andu ria marenda kuigua urona akorwo sheria yugite ukamigaruro nigetha ukamakenia nora makenigetha metikanie nayo urenda gwika atia Hitler athire mbere akiandika propaganda minister wake oria Raila ena propaganda minister wake witagwo James Orengo a senior counsel vorini uyu no ngimuthikiria ona maundu magecirio karigwo sometimes kai kurathi atia guku na gwicio na we wakiri ni we maundu mamwe wathikiria ukoria senior counsel haya wagatatu ni mass seduction ugakinyira handu kera andu ni undu wa propaganda ira maheri ugakorwo na mahe uhoro kamahe uhoro ginya riu ndo kamera rugai matikuria niki makuria turuge haraihu atia how high na how niho niko raigua bwana Kijo akiuga marora dogo na uguo no ni a created personality cult ati bururi uyu akorora tukagea homa ithuothe nikiro na taru rucio ni turariria ni turate mathaa maigano ndaika cigano na kwari akoiga atia na tutiagirwo gutira tuite spend time to tugirwo guterera awingi uri arenda kuga tondu ni arugamirie mundu kiumbe reke tukorwo tukioya thimu nigetha tuthie na mbere hello my sister kwana atia gutire na oru emtani kirothi kuma mai na ibata uko tena thae muingi tugacokeria ngai ngatho ndakuhoya rutha nigetha nditire atongoria cio ngufia ona korwo ndire nayo my sister wake ciroci niguo muthi ndugikire urute nyambe ndutie uguo ningukugurira ngufia we ina ndagia no ndirikiraga ya papa wangeci
andå haha gä thurano gä kä tåroria å rä a må tongoria wa må ng'ethanä akauga rå ciå rä nä ndä rona nä tå rathiä rä ngä ona ithuä tå gakorwo tå tekå menya å rä a akauga no rä ithuä ngakorwo ngiuga atä rä rä o å rä a akauga rä tondå gå tikä rä å ndå må geni akauga tondå nä agä tåthä rä irio kinyanä tie cia na nja rä nĩguo na nä tå ronire må thenya å ngä athi kå rä a gä thumu arera andå mendane na makorwo akä mera atä matirä na å ndå na å gä kå ywo na hanini koguo nake rä u nä acokete mbarakinyo na akona nä abatiä kå nyitithania andå ake na niä expectation ciakwa nä atä ndakauga å ndå må ru na ndakauga å ndå å ngä tå ma gä thurano gä kä gå thiä na mbere å rä a gä bangä two tondå nä må må rä kia må no rä u ngoria atä rä rä ithuä tå kiumä ra gå ikia kura nä twendaga kuona atongoria aitå magä tå tongoria koguo ngahoya atongoria arä othe twathurire tarä u gå kå gwitå maä mahiå MCA na må mbunge wa gå kå rä reke magetä kä ra makorwo me må raini wa mbere nä getha twagä na mateta tå gakorwo tå kä ona må ndå wa kå mera tarä u no ngorwo ngä menya nä ndigire må ndå må rwaru hana nä ndigire må ndå tarahota gå thiä hana na ngaga må ndå wa kwä ra teta rä u koguo ngahoya niä atongoria aitå matikanehithe na maikia kura matikanakorwo me haraihu na gä må ndå tongoria agathiä ä no agathiä wengi akoria mathä ra nä getha toguo tå tarä irio hau nä atongoria acio kabere atä ngaire tå gakorwo tå rä kä tie rä na tå korwo tå gä thuthuria andå arä a matokä te rä no amenya rä u angä no tå thuthurie tå coke ithuä twä raia ya kawaida tå korwo tå tarä na wĩki no twä na atongoria aitå hau nä tå kå mera koguo njä re atongoria aitå matikanehithe hä ndä ya gä thurano makorwo makä interact na ithuä biå biå nä getha tå kamera å rä a kå rathi kå rä a ground na tå korwo tå kiumä ria andå othe nginya arä a matarahota kumä ra wangä rä u nä rä ciria rä ega må no kä robi nĩguo nä twacokie ngatho nä tå kå gayana na må hecimiwa haha kä nyua nä getha nake atwä re meharä irie atä a thengiå reke tuwe thimå ä ngä halo ä å tirä na å ru karä hä ndä å rokä ra nä kå hå na å renda kuga atä å må thä rä u niä å rä a ingenda niä ngwenda gwä tä kanä ria nawe njuge atä rä rä å guo wauga Raila nä akorwo arä smart rä u atongoria aitå a Jubilee rä ona niä å rä a ingä manjire magege gå tuä ka smart matigage kwaria tu makorwo me smart mena må ndå å rä a agä thaka karanda gake rä gagakorwo nä kamenyekire tene nĩguo rä u gå kå rå ngai andå matirä na thä na marauga nä kumä ra rä u niä ndakwa njikagä ria kå rä a Embakasi West nä gå kiumä ra niä no mwaka ngathi na ndä mä ikie nĩguo ndå gä tindie thayå na wä rä andå arä angä makorwo makiumä ra kumä ra onao ngå mera må no na nä å ndete må no tondå ona ndagwethire mandala kana ndå roneka nä ngå gwetha ona niä Thank you. Reke tukorwo tugithii na mbere. Hello. Wageti witu. Yuyu. Kuhana atia? Gutire na uru mwana witu kuhana atia kwanyu? Abro ngiria tongoria cio. Twageithika muno. Na ndaki. Uri ukuthika ri. Gitiro ndoge turauga. Ucio ni munyire wa waya. Munyire wa waya kabisa. Murauga atia? Gutire na ndoge ngira turega ne kumera. Turega ne kurara. Nyo murauga ne kurara ku kumera. Kumera ne kurara ithuĩ. Ni kira ndu ya ne kumera andu ne mero ne kurara. Ni kurara. Atari kuga ati kumera ndu mundu ona kuga aremererwo no kurara na menyo kurara. Ungirara ndungiremererwo. Niguo. Koguo riu ni ndĩraiga atĩrĩrĩ. Wĩndĩ itherũ na kahĩndĩ merũka. Niguo ma. Na rĩu agĩkorwo mũtongoria wa bũrũri araria nginya akora mĩmero rĩ. Nĩ ũndũ wa ũrĩa endete bũrũri ũyũ witũ rĩ. Na ithuĩ gũtirĩ handũ ithuĩ tũratinda thĩ tũkĩũra mĩmero nawe nĩwona araria nginya ũkamũiguĩra tha rĩ. Wũi ma andũ aitũ. Niguo. Tumĩre biũ. Hello. Nĩ kumĩra. Nĩ kurara. Tondũ no nyua mũndũ ũyũ araiga atĩ no ndwakaria mweri 25. Rũciũ. Na rĩu tũtiramenya ũrĩa akeka atĩa. Akauga. Na rĩu njoke njũrie mwathi atĩrĩrĩ. Mwathi. Nĩ njugaga heo wĩra tondũ nĩ nyonaga nĩ mũndũ ũtetagĩra wĩra mũno. Aheo wĩra. Mũnjuga ahobwo wĩra andũ akorwo thirikari-inĩ. Kabisa.
Mũthuri wa bata mũno baire tumwendete mũno. Mũno nĩ akenete nĩ ũhoro ũcio nĩ ngwĩciria arĩa magĩrĩire kũmwandĩka nĩ maigua. Rĩu tũtiendaga tũmaũndũ tũmwe tũripũhũrũ twa thirikari. Tũkũrĩa atĩ mũndũ ũkoragwo gatagatĩ-inĩ kao rutaga tũthiri. Nĩguo. Ndamenya wenda gĩkĩ kĩruta thiri. Agĩrĩirwo nĩ kũheo wĩra wega na mũtongoria wa bũrũri nĩguo ũguo. Mwathiri arutĩte wĩra mũthaka mũno. Reke atwĩre nĩ wĩra ũrĩkũ arenda. Thengio tithia thayo. Ũrenda wĩra ũrĩkũ mwana? Uga. Rĩu kũgunĩkĩra wa. Tũkũiga na kĩnyua anja. Tondũ kũratuĩkĩte nduĩke prime minister. No mũndũ ũngĩ aroiga aca mwathirĩ ti mũndũ wa gũcarĩrio wĩra ũtarĩ ho. Ti mũndũ wa gũcario kĩ wĩra ũtarĩ ho. Nĩ atwarwo State House aikare hau nau. Na mũnene nĩgetha akamũtaraga advisor nĩguo wĩra ndĩrenda. Wahota kũnorera hau. Ona ti mũno nĩ kũrutĩra bũrũri ũyũ wĩra. Kabisa. Nĩguo. Ngwĩciria nĩ oria kĩũria. Mwatũma theke nginya ngĩariganĩra. No hĩndĩ yothe wĩrĩirwo wĩra mũndũ nĩ akenaga. O bũrũri njuge thikĩria kameme niĩ bũrũri ũyũ nĩ ndĩwendete mũno. I've had opportunity cia gũthiĩ na nja gũikara na kũu and everybody who knows me nĩ oĩ nĩ ndoigire gũkũ nĩkuo gwitũ kũngenjerwo mbũĩ nĩguo ngĩhoka andũ arĩa magĩrĩire kũigua ũguo nĩ maigua ũhoro ũcio. Akũrĩtie atĩrĩrĩ akũrĩtie ũhoro wa andũ maheanaga ũhoro kuma mwena wa Jubilee na athikĩria itu no mwaka maririkane na Mheshimiwa Kinyo nĩ agwĩtĩkania na niĩ siasa no mwaka ũkoragwo na spies mĩena yothe no mwaka ũgakorwo na andũ mareka atĩa wĩra wa atongoria nĩ gũikara makĩroraga nĩgetha maikare magĩkaga atĩa makĩmeheragia tondũ nao no magũkorwo plantĩte andũ na mwena ũrĩa akũmakĩ ũhoro ndũngĩhota kũruta siasa onake rĩu ũrĩa mekaga campaign na arĩa mathianaga nao na campaign onake no makaga na andũ mwena ũrĩa ũrĩa mamũheaga ũhoro ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Gakenio nĩ andũ othe makorwo makĩhũra thimũ nĩ kuga nĩkuo marauga ona ti kumĩra nĩ kũrara kuo. No ũndũ ũmwe ndakorwo ngĩnyita nĩ wa Kĩrobi ũyũ ũrutaga ngũbia atari Kĩrobi ũria atĩrĩrĩ mwĩharĩirie atĩa gũtigĩrĩra tondũ Mũkenya wa kawaida Wanjikũ no akorwo ena wendi mũno wa gũkorwo akiumĩria andũ na nĩ arakĩmenya inyuĩ no mũkorwo mũtirakĩmenya hena mũndũ wĩna thĩna no ndarĩ na mbeca igana rĩu rĩa kũhe mũndũ ũcio umire ndarĩ na baithikiri ya gũkua mũndũ ũcio inyuĩ mwĩharĩirie atĩa ta andũ a Jubilee atongoria gũtigĩrĩra atĩ andũ acio nĩ moka. Ũira wa ma nĩ atĩrĩrĩ nĩ twĩharĩirie tondũ nĩ kũrĩ command system njugire oria atĩrĩrĩ rĩa mbere nĩgetha ngũcokerie atĩ kaĩra irakorwo na communication njega atĩa nginya ground atĩ nginya thĩ ona Uhuru noguo hana angiuga nĩ agũka na nyukie mũcemanio rĩ auge tha ici rĩ tũgĩkinya kũu gĩkora andũ maihũire kĩharo tondũ communication kwĩna communication reke ngwĩre ũrĩa twĩharĩirie tũkeharĩria atĩrĩrĩ every ward rĩ twĩna mũndũ ũgwĩtwo MCA rĩ niwe wĩ thĩinĩ wa ward kwĩharĩria gwitũ na nĩ ngugĩte tugakorwo twĩna ngari turutĩte tugakorwo twĩna boda turutĩte o itũra gũgakorwo hena ngari na tukamenya tondũ MCA rĩ na kwĩna athuri a matũra koguo rĩ na twĩna kĩndũ tukarora atĩrĩrĩ o handũ tukamenyaga ng'ania nĩ ikirie kura kwĩna andũ ta rĩu gwitũ nĩ tũĩ nĩ tũikarĩte thĩ tũgaikara na ambunge othe arĩa twĩna Laikipia twĩna ambunge atatũ Laikipia West Laikipia North na Laikipia East tugakorwo alafu tugacoka tukebanga atĩrĩrĩ niĩ Kĩnyua ndarĩkia gũikia kura harĩa njikagĩria rĩ nĩ ngathiĩ ngakorwo ngĩthiũrũka station kuma hana nginya hana wodirie nĩ ngakorwo nĩgetha ũhoro watuĩka kwĩna mũndũ wĩ hana na ngari ĩno nĩ gũthiĩte hana rĩ mũndũ ũngĩ make decision na ihenya o toguo Kĩrobi akũragia to biũ no makorwo nĩ maramenya hena mũndũ wĩ hana no ahukĩgĩrwo nũ koguo rĩ nĩ tũheanĩte nginya namba citũ koguo MCA ekoti MCA hena mũndũ wĩ hau ũcio angĩremererwo tuge nĩ akũremwo rĩ ngari nĩ gũthiĩte mwena ũngĩ rĩ na nĩ ũndũ wa mathaa rĩ no communicate na MCA kana kwĩna namba iria tũheanĩte haya arafu ũndũ ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ ithuĩ nĩ twĩgayanĩtie ugakora ta women rep witũ rĩ agakorwo kandutura arĩkia gũikia kura rĩ agathika ndutura na tondũ gwitũ nĩ tũĩ kũrĩa kũru mũno makĩria rĩ
tondu Laikipia nĩ tutukanĩte mũno tukamenya kũrĩ ODM kana kũrĩa ciikĩtio last time rĩ nĩ kũrĩa Laikipia North koguo rĩ niĩ nĩ ngakorwo Laikipia North ndarĩkia gũikia kura rĩ ngathiĩ Laikipia Laikipia North nĩgetha kura igĩikio rĩ tugakoragwo tukimenya ũrĩa kũrathiĩ na mbere ũhoro ũngĩ twĩharĩirie rĩ na nĩ ũhoro akĩoneka wega mũno ngacokeria andũ a 2NK ngatho ukona marauga nĩ magakua andũ na makarĩha ciringi 40 na tugathaitha andũ aitũ matigagĩtake advantage yo mũndũ atambĩrie kũrũra ĩgakĩota kũrarĩha ciringi 40 umenye nĩ hĩndĩ ũkuma Nairobi ũgĩthiĩ Nyĩrĩ umenya Hururu ũthiĩ na Nyuki tũkũrarĩha ciringi 40 ĩhĩ icio nĩ akuga atĩrĩrĩ ũtwarwo harĩa wagĩrĩire gũikia kura na andũ aitũ ndamũthaitha tutikambĩrie kamba twamba gũthiĩ gũkama ndamba gũthiĩ kuna ndamba kũhingũrĩra ng'ombe ndathiĩ gũtuĩra rekei twambe o toguo ndauga tondu ti andũ aingĩ maraikĩrio kura andũ arĩa maikĩrio kura rĩ no president na ndamũthaitha ũgĩikia kura rĩ ndũgathiĩ tondu nĩ kũrĩ andũ aitũ nao mathiaga rĩmwe akenete karĩmwe nĩ kũrigwo nĩ ũhoro wahota gwĩkĩra raiti nene mũno ũkĩrie ĩkĩro raiti nini o gathandũkũ-inĩ kau tondu ndĩrauga ũguo nĩkĩ to kura iria ciathũkire last time ciarĩ kura nyingĩ mũno na ukakiriuka andũ a Kenya na tũruga nĩ tũthomete mũno makiria rĩ neno no base ikaundu kanini mũndũ angĩhota kũnyita ndũgekĩre right to nĩ kwĩragwo na kuo kana andũ mathomithie gĩthomo kĩngĩ atĩ mũndũ ũrĩa ũrenda gwĩkĩra right na mũndũ ũrĩa ũtarenda kamũkanja ona ndaigua atĩ nginya nĩ mandĩkaga haha haraire atĩ mũkoma thĩ mũkoma atĩ nĩ gũcaria nĩ kũmũruma rĩu koguo rĩ kĩrĩa kĩna bata andũ aitũ kĩrĩa kĩna bata mũno makiria nĩ harĩa gathandũkũ-inĩ ka Uhuru wĩkĩre all right na ndĩgakĩre ĩkorwo ĩrĩ o thĩinĩ na right nĩ nyonaga njega gũkĩra gũkanja ĩkĩre right na nĩ ũgakora wega mbica ya Uhuru acimairĩte hau nĩho horo rĩ wĩkĩre right acio angĩ rĩ tigana na wa makoro ũgakora kamwana hau acimairĩte acio angĩ wa makoro hau nĩ kũrekereria tũrarĩkĩrĩria na nĩ kwenda tũkorwo tũkĩarĩrĩria rĩu ndagĩka igĩrĩ tu twarĩrĩrie ũhoro wa mabaruthi aya magatũteithia nakĩ uga wao gatũteithia nakĩ ta bũrũri angĩkorwo bũrũri ũyũ witũ nĩ ũkagayũkana twambĩrĩrie nawe Mwathi nĩ mĩario ĩyo nĩ ngugĩte hau kabere nĩ mĩario ĩrarĩ na bata mũno thĩinĩ wa tondũ bũrũri ũyũ na tũkiuga maita maingĩ na atongoria aitũ nĩ moigaga tũtigatinde tũgĩthikĩrĩria kwĩ ũrĩa mũthũngũ aratwĩra bũrũri ũyũ is a geopolitical nation now tondũ nĩ tũnyitithanĩtio gĩciaca kĩbiacara na mabũrũri mothe rĩu gũtirĩ mũndũ ũngĩikara e wika is a village now ĩ bũrũri wothe nĩ itũra na mĩario maroigire nĩ mĩario mĩega mũno tondũ nĩ mĩario ya kuonania rĩu kũngĩaga thayũ mũthenya ũcio nĩ ũndũ wa andũ arĩa maragiria gĩthurano mabũrũri macio moiga o nĩ metĩkĩtie gĩthurano kĩu kĩrekwo kũringana na katiba ya Kenya koguo mũndũ we wothe ũrĩa ũkũgira gĩthurano gĩthiĩ na mbere nĩ kuonania nĩ mũndũ ũrathiĩ thutha wa mũgarũ na katiba ya Kenya nĩ ũndũ mũnene mũno tondũ nĩ kuonania rĩu andũ acio ona mangĩtua kuma bũrũri ũyũ matuĩke nĩ magũthiĩ mabũrũri mangĩ matingĩthiĩ mabũrũri maya nĩ makagirio kũngiumĩra ũndũ ti ta mwaka wa 2007 wacerĩrĩirio no wanjirie haro rĩu nĩ kuoĩkaine no kwanjĩrĩria haro ĩngĩrũgo so which means niĩ nĩkĩo ndakwĩra ũhoro wao kumĩra kuo moigire nĩ ũndũ ũrarĩ na bata mũno tondũ nĩ magayũkania mũciga ngano na thayoni na thawani ngano na thawani nĩ ragayũkanire rĩu atĩ kũrĩa andũ mararũmĩra katiba na kũrĩa andũ marenda gwĩka atĩa kũthiĩ mũgarũ na katiba ĩyo na nĩ kuonania ithuĩ twĩ Americans twĩ British twĩ UN twĩ EU tũtingĩ support mũndũ ũrathiĩ mũgarũ na katiba ya Kenya acina bũrũri ona ahĩre oho kiugo kĩa mũico Bwana Kinyua mheshimiwa ciugo cia maraugire nĩ njega mũno makĩria tondũ ũira wa ma mũndũ gwĩtwo Raila rĩ o toguo ũkwĩrĩtwo 20 gĩthurano gĩkĩ rĩ arexpectaga civil society nĩ cikũmũteithia na civil groups icio nyingĩ rĩ indo ciao marutaga mabũrũri macio ma nanja na rĩrĩa ona nĩ akinyio hau rĩ mĩri yake nĩ yarengwo kũrĩa angĩthiĩ kwĩyethera koguo rĩ ngamenya nama ũcio mĩario ĩrarĩ mĩega mũno makĩria na marario ũguo mena kĩhoto tondũ ona kĩrĩa kĩngĩ gĩekĩtwo rĩ mũndũ ũgwĩtwo Kerry rĩ na nĩ wa US rĩ nĩ ugĩte nĩ gĩkwo na njĩra ĩrĩa njega arĩ top server nĩ ugĩte nĩ gĩkwo na njĩra njega ona igoti rĩa tua rĩ nĩ ugire gĩthurano kĩrarĩ reke njuge ũrĩa igoti rĩaugire gĩcokerwo tondũ wa procedure iria ciathũmĩkire itiarĩ njega na nĩkĩo mataugire atĩ ABC eherio
ikiuga ikiro icokere githurano na agikoni ndirwe icokere ri aya diplomats ri makauga atiriri ni gicokerwo kuringana na katiba ya bururi wa Kenya na gukoneka wega mundu uragiria githurano gicokerwo na tigana ore matangi mugweta ri ni aroneka wega muno makiria riu tukauga mweri 26 ni kurutithania muigwa na mahira na wira wa madarora wega tondu ni thoma uhoro wa history ya bururi uyu ri mundu gwitwo Raila arugamite maita matandatu gite kia president agicindagwo na mweri 26 rigakorita ria keria mugwanja na wira wa madatho makirikano ikanjira ruthingo rwa Jericho rwathirukirwo maita mugwanja na nirio rukimomoka koguo rita ria keria mugwanja ni mweri 26 na akamomoka uhoro wake othire na nikio na nginya mundu gwitwo Kalonzo ni eherete agikara haraihu one ndaci ino ya nugu ikinwo tondu wira wa makamutiga yake ni kanini na ndangihota kumenya kigo gĩaku kĩa mũico mwathi bururi uyu ni witu twaheirwo ni mwathani na bururi uyu Ngai ni atumenyereire muno ungiririkana miaka kuma twagia uthuhuru miaka 50 na gucia nena riu ni tuonete mabũrũri maingĩ makimomoka andu makarwa andu magekoria ithu no mwaka wa 2008 niguo twakinyiriire handu haria twahanita tukurwa umwe kwa uria ungi ku Ngai ni atwendete na ni tondu bururi uyu ri wina kirathimo kairu guthii Africa yothe ni urona andu othe moragira guku andu aitu ni tumenya iko Ngai ni atwendete na akaturathima uguo ri tukira kwagiriire katiba itu iria twahitukirie ithu enyewe rega tuthurane mweri 26 ndugaikare mucii tondu gukorwo uthiite against that no waima githurano kiuri ndugatuike mundu wa gucogotha mundu to jirani ucio waku uria Uhuru atinda agikwira ni muhana acumbe ni muhana acukari mwende uria wiyende na Ngai ni aguturathima niguo na bwana muheshimiwa Kenywa wina uge wa mwisho guria andu a bururi witu wa Kenya metikire kwiyumiria mweri 26 othe maumire nigetha tukirie mheshimiwa Uhuru mweri wa Kenya takura na ndaigua to kumira ni kurara no ithuĩ ni tugakirara tucoke tumire nigetha tuthie tumiria ri angi moke maikie kura tucoke tukindire tugitire twarikia kugitira itarwo na ciarikia gutarwo ndina witikio tukagia kura milioni 12 niguo amen bwana Kenywa muheshimiwa ni ngatho ndakena ni uhoro ucio ni ngatho ni undu wa gukira mwathi we thirikari-ini ni ukuheo wira na ugagitukua ni ngatho muno ni undu wa kunyitanira na ithuĩ ni ngatho ni undu wa gukira guka gututhathaurira Ngai wa muoyo wa murathime ni ngatho mwiroreri wa Kameme ni kunyitanira na ithuĩ Kameme TV muthigi wa ruriri mwerwo mutikanage kumira ati ni kiihu mumbikirwo nigetha mukagonderera na nigetha kwao gugacokerwo mucoke muone ngangambute mutikanage kumira mumire na mumiranie na twerwo ni kurara na nigetha ucokere uge waku wa mweri 8 ati tikuya waire nima ni gukira wokirire ugikia